Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana. Mwathani agocwo. Kahinda kangĩ kega na kamweke Ngai atũhe tũthiĩ na mbere tũkĩaria ũhoro wa ũrĩa Ngai atũhingũragĩra mĩrango. Ĩyo ĩkoretwo ĩ theme itũ mwaka ũyũ wĩ wothe, na nĩyo tũkoretwo tũkĩrora kuma rĩrĩa mwaka warũgire ũguo. Ciumia icio ihĩtũkĩte tũkoretwo tũkĩrora ũrĩa Ngai ahingũragĩra ciana ciake mĩrango, ũrĩa ũngĩmenya Ngai nĩ arakũhingũrĩra mĩrango, na ũrĩa ũngĩmenya nĩ mĩrango ĩrĩkũ Ngai atarenda ũgere. Kiumia gĩkĩ tũrarora examples cia andũ mahingũrĩirwo mĩrango thĩinĩ wa maandĩko. Nĩ tuonete atĩ nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo twĩ careful maũndũ marĩa tũraigua. Ĩyo nĩ ĩrarĩ topic itũ ya ira, tondũ Moridekai ateithĩkire nĩ ũndũ wa ndeto iria aiguire. Nĩ ndĩramenya nĩ tuonete ũhoro wĩgiĩ gũkorwo wĩ careful maũndũ marĩa watũngana namo. Ririkana Abrahamu atugire andũ atatũ onire makĩhĩtũka, akĩona ũyũ ti ũndũ wa kawaida, reke ndĩmatuge, na akĩamũkĩra kĩrathimo gĩa kwĩrĩrwo mwana. Loti noguo ekire, akĩona andũ mahĩtũkaga, akĩmera aca, mũtingĩrara nja, ũkai gwakwa, na atekũmenya akĩhingũra mũrango wa kũhonokia muoyo wake kuma kũrĩ Sodomu na Gomora. Macio nĩ maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩrora, na nĩ kũrĩ lesson nyingĩ mũno tũthomete. Ririkana no ũrore lesson ici YouTube, no ũcirore haha tũrĩ, ũngĩthiĩ past kĩrĩa episodes cia Facebook business page, ona ũngĩthiĩ Spotify, nyamũ ici ciothe ikoragwo kuo, kana Apple Podcast, no ũthiĩ ũthikĩrĩrie na Ngai nĩ egũkũrathima. Ũmũthĩ ndĩrenda tũrore rĩrĩ, ũrĩa tũkoragwo na mĩbango ĩ mĩbango ya A to Z, no rĩmwe Ngai agoka akamĩbangũrania, kana Ngai agoka na maũndũ maitũ makahana ta mahĩngĩcĩka. Reke ngwĩre, mĩrango mĩingĩ ĩrĩa Ngai ahingũraga ĩkoragwo ĩkĩhana tarĩ interruptions. We ũbangĩte gwĩka ũndũ mũna, mũbango waku nĩ mwega mũno, nĩ ũramenya January ũgwĩka atĩa, February ũgwĩka atĩa, March ũgwĩka atĩa, no all of a sudden kĩũndũ gĩgoka gĩka interrupt mĩbango ĩyo, na hĩndĩ ĩyo nĩ Ngai ũrakũ direct nĩgetha athiĩ akahingũre mũrango waku. Njĩraga andũ atĩ maita maingĩ mĩrango ĩkĩhingũka nĩ kũrĩ ndigiri yũraga. Nĩ ũririkanaga mũthamaki wetagwo Saũlũ? Saũlũ nĩgetha atuĩke mũthamaki, na tondũ Ngai nĩ endaga kũmũhe connection na Samueli ũrĩa warĩ mũnabii, kona ũririkane ũhoro ũcio, maandĩko matwĩraga atĩ nĩ ndigiri cia ithe ciũrire, ĩikĩũra o ũguo kĩũndũ gĩkahapeni. Gũtiarĩ na mũbango wa kĩndũ kĩngĩũra, ndigiri ikĩũra. Saũlũ akĩrwo, "Rĩu werĩ thiĩ mũgethe ndigiri icio." Nĩguo baba wamerire. Baba wetagwo Kishi akĩmera, "Rĩu thiĩ ũgethe ndigiri." Na Paũlũ makiumagara gũthiĩ kũmatha ndigiri cia ithe, magĩcietha magĩcietha, no ta ũrĩa Ngai akoragwo e mwĩhokeku na e mũũgĩ, agĩtongoria makinya ma Saũlũ kinya gwa Samueli. Kwanja Ngai akoretwo era Samueli atĩrĩrĩ, rũciũ mathaa ta maya. Ngai nĩ abangaga kinya the exact time ũgakorwo handũ hana ũgĩka ũndũ mũna. Rũciũ mathaa ta maya nĩngakũrehere mũndũ ina kwanja agakorwo agetha ndigiri. Interruptions kana disruptions imwe ihapenaga, ndigiri ĩkora ũkarigwo nĩ kĩndũ kĩa nakũ, ngari ĩgathũka ũkarũgama handũ ũkarigwo nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, kĩũndũ gĩkahapeni, ũgathiĩ kuona mũndũ thibitarĩ kana ũgathiĩ gũcerera mũndũ. We ũreciria nĩ interruption tondũ nduma na mĩbango ta ĩyo, no reke ngwĩre, tokorwo nĩ Ngai ũragũtongoria nĩgetha akũhingũrĩre mũrango. Saũlũ ahingũrirwo mũrango wa gũtuĩka mũthamaki wa mbere wa Isiraeli nĩ ũndũ wa ndigiri ciorĩte. Kwanja rĩrĩa onire Samueli amwĩrire, "Ndũkamake, ĩ ndigiri ciorire nĩgetha ũke kũrĩ niĩ, ndũkahagũke, ndigiri nĩ nyoneku." Rĩu ona mararigwo kũrĩa Saũlũ athire, na rĩu nĩ woka nĩgetha ngũitĩrĩrie maguta ũtuĩke mũthamaki wa Isiraeli. My brother, my sister, nĩ ndigiri ĩrĩkũ ciũrĩte thĩinĩ wa mĩtũrĩre yaku? Tokorwo nĩ mũndũ ũragũtiganĩria, nĩ ũrarigwo nĩkĩ. Tokorwo Ngai amweheria tondũ nĩ arenda kũhingũra mũrango serious, ĩ nĩgetha akuonekanĩre. Ti disruption ciothe ciũkaga atĩ nĩgetha Ngai akũ frustrate na nĩgetha Ngai akuonithie. Aca, rĩmwe ndigiri ciũraga tondũ Ngai nĩ arenda gũkũtongoria makinya maku agũtware gwa Saũlũ. Noguo noguo njugaga rũgano rwa Daudi. Daudi ndathiaga atĩ mbara-inĩ nĩgetha akarũe na Goliathũ. Aca, atũmagwo atware irio. Ĩ arutirwo rũru-inĩ kũrĩa aroraga tũgondu nĩgetha atwarwo atũmwo agatware irio. Ĩ, he was just a messenger. Ĩ he handũ ũngĩtũmwo, ĩ we ũreciria nĩ mũndũ wa kwĩra thiĩ ũrepresent handũ hana. Na rĩu he tũmĩcemanio thiaga na nĩmwe nĩ njĩraga mũndũ, "Thiĩ ũrepresent handũ hana." We ũreciria nĩ kũhũthĩrwo ũrahũthĩrwo, no ndũramenya interruption ĩyo yoka nĩgetha Ngai athiĩ akũhingũrĩre mũrango. Rĩrĩa Daudi akinyire kũrĩa atwaraga irio, reke ngwĩre, we handũ ha kuona irio rĩu onire kĩrimũ gĩkĩ gĩetagwo Goliathũ kĩaumĩra, na Ngai akĩmũhingũrĩra mũrango nĩ ũndũ wa interruption yahanĩkire thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Reke ngwĩre, ti missed call ciothe wagĩrĩirwo nĩ kuga pepo mbaya nyeusi no na ũgatigana nacio. Aca, imwe nĩ interruption iroka nĩgetha Ngai akũhingũrĩre mĩrango. Ti mũndũ wothe ũkaga gũkuona atarĩ na appointment wagĩrĩirwo nĩ kũingata. Akona appointment, ah, mwambie aende. Aca, amwe maroka nĩgetha Ngai akũhingũrĩre mĩrango. My brother, my sister, reke tũtige gũkorwo twĩ so rigid atĩ no nginya Ngai agere haha, hũre kona haha haha thiĩ. Aca, rĩmwe nĩ twagĩrĩirwo nĩ kwara room for interruption, tondũ nĩgetha Ngai arathime mĩtũrĩre itũ rĩmwe na nĩgetha atũhingũrĩre mĩrango, nĩ atũmaga ndigiri citũ ciũre, kana nĩ atũmaga twĩtwo kuma kũrĩ maũndũ marĩa tũreka, tũgatũmwo nĩ mũndũ, thiĩ ũtware irio, ĩ thiĩ ũtware irio. Ũcio ndwarĩ mũbango wa Daudi, nĩ gũtũmwo atũmirwo, no nĩ ũndũ wa gwathĩka kũu agĩthiĩ na agĩtũngana na Ngai, akĩhingũra mũrango wake kũhĩtũkĩra Goliathũ. My brother, my sister, nĩ interruption irĩkũ ũrona thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na nĩ ũrona Ngai taratuĩka kĩgio? Nĩ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Niĩ ndĩrabangĩte gwĩka ũũ, rĩu gĩkĩ nĩ kĩũndũ na na ndirakĩonete, nĩ kĩũndũ gĩoka. Ĩ mũndũ ũyũ nĩ auma wĩra, ĩ we ũreciragia ndũrarĩ na ũhoro wa gwetha aruti a wĩra, nĩ agũtiga, nĩ atiga wĩra na nĩ ũrarigwo nĩkĩ. Tokorwo nĩ interruption, nĩ Ngai ũragũtongoria ndigiri yaku yũre nĩgetha akũhingũrĩre mĩrango. Ti ndigiri ciothe ciũraga twagĩrĩirwo nĩ kuga atĩ Ngai nĩ aratũkĩrĩra. Brother waigaga Ngai aranyitanĩra rĩu gĩakwa kũnyarira. Aca, Ngai ndatũnyariraga. Rĩmwe nĩ atũmaga ndigiri tũciũre nĩgetha tũhingũrĩre mĩrango. Na my brother, my sister, interruption iria gũka your way mwaka ũyũ, tokorwo icio nĩ sign atĩ Ngai nĩ arakũhingũrĩra mĩrango. Ngai angĩrogocwo. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho, Ithe wa Mwathani witũ Jesu, nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku, na watũririkania atĩ rĩmwe interruptions thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ nĩ cihanĩkaga nĩgetha ũtũhingũrĩre mĩrango. Ndigiri ya Saũlũ yorire na agĩtũmwo gũthiĩ kũmĩmatha, ti nĩgetha athiĩ akamathe ndigiri, no nĩgetha ũmũhingũrĩre mũrango wa gũtuĩka mũthamaki Isiraeli. Ona Musa onire kĩhinga gĩkĩhĩa rĩrĩa atarĩ na mũbango wa kuona ũndũ ta ũcio, tondũ nĩ ũrehaga interruption thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ nĩgetha ũtũhingũrĩre mĩrango. Ndahoya ũhe my brother na my sister ũgĩ igũrũ rĩgiĩ interruptions iria megũtũngana nacio mwaka ũyũ. Tokorwo nĩ ngari ĩgũthũka, tokorwo nĩ kĩũndũ gĩkũhanĩka, no nĩ tondũ nĩ ũrabanga kũmahingũrĩra mĩrango. Tũhe maitho ma kĩroho nĩgetha tuone maũndũ marĩa ũrenda gũtũruta na njĩra iria ũrenda gũtũtongoria. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho, tondũ we wĩ Ngai witũ. Thengiũ nĩ gũtwarithia na gũtũmĩrĩria. Amũkĩra ngumo na wamũkĩra ũgoci thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia, amen. Nĩ ndigiri ĩrĩkũ yũrĩte? Tiga gũtinda ũgĩcakaya na ũkĩrĩraga. Nĩ Ngai ũragũtongoria gwĩ Saũlũ nĩgetha ũthiĩ ũgaitĩrĩrio maguta, na Ngai nĩ atũmaga ndigiri ciũre nĩgetha tũhingũrĩre mĩrango. Ngai angĩrogocwo. Nĩ ndakena, Wanja Famlu Ngai, nĩ ndakena nĩ gũkuona wĩ kĩrathimo. Karathi Haron, you are such a blessing, my brother, na Ngai akũrathime, agwĩke wega na agũtuge. Yes, Josephat Kimani, ndigiri yora, ndũkamake, my brother. Ngai nĩ aratũhingũrĩra mĩrango. Tũtikoragwo tũrĩ aika, nĩ Ngai ũtũrongoragia, nĩ Ngai nĩ Ngai ũnditamainaga ndigiri ĩkora rĩ na ĩgathiĩ nakũ nĩgetha ũtũngane na Samueli. Mũrathimwo na mũtindie thayũ. Nĩ ndĩmwendete na ndĩmũhoyagĩra. Mũrĩ andũ amagegania. Asanteni sana, thank you mũno.